ruhonge rwa ndari bũrũri-inĩ nĩ rũrekereria mathabu ma thogora wa mũtũrĩre mweri-inĩ wa kerĩ. Ũkĩringithanio na mweri wa mbere wa mwaka, thogora ũyũ ũrongererekire na nginya gĩcunjĩ gĩa 5.8 kuma gĩcunjĩ gĩa 5.7 mweri-inĩ wa mbere wa mwaka. Kuongerereka gwa thogora wa maguta ma betũrũ, dithũrũ na matawa gatagatĩ-inĩ ka mweri wa kerĩ na ciringi 8 ha orita nĩ kũracũngĩrĩirie kwambatĩra gwa thogora wa irio nyũmũ, matunda, nguo na indo ingĩ cia mahũthĩro. Gũkĩrĩ ũguo, Akenya megũthiĩ na mbere kũgũra indo goro, ona thengia wa kũgũmĩrwo nĩ moritũ marĩa maumanĩte na mũrimũ wa COVID-19. Rĩrĩ arĩ rĩo rita rĩa kana kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 5.8. Kũritũha kwa mũtũrĩre kũrekĩrwo ũritũ nĩ kuongerereka gwa thogora wa thitima, maĩ, gasi, irio na marĩhi ma nyũmba. Kĩhonia kĩnini kũrĩ Mũkenya nĩ atĩ thogora wa matunda mamwe ta ndimũ na maembe nĩ ũgwĩte. Ngĩthibotera Inoro TV, njĩtagwo John Kata wa Njohi.